Thoko ya miraa bũrũri-inĩ wa Somalia irarĩ na wagagu thutha wa thirikari ya bũrũri ũcio kugiria ndege iria ikuaga mũmera ũcio kũmba kuo. Rĩu thirikari ya Kenya ĩroiga ikinya rĩu rĩa Somalia riumanĩte na thabarĩ ya Ngavana Peter Munya nginyagia gĩcigo-inĩ gĩa Somaliland kwendia mũmera ũcio thutha wa Somalia kuga atĩ ĩrĩ na mũbango wa kũnina wendia wa miraa. In the aftermath of Governor Munya's visit, believing that it was a legitimate representative of the Republic of Kenya, the government of the Federal Republic of Somalia took the grim view that Kenya recognized Somaliland as an independent state and so took the decision to ban miraa exports from Kenya. Nĩguo gũtigĩrĩra ũndũ ta ũcio ndũnoneka rĩngĩ, thirikari nĩ ĩrĩte gavana othe matigĩrĩre atĩ nĩ methakĩrĩra kuma kũrĩ ministry ya maũndũ ma nanja mbere ya mathiĩte kwarĩrĩria maũndũ oro mothe megiĩ kaunti ciao na nja wa bũrũri. Now governors, including Mr. Munya, should understand clearly that they do not run sovereign states and cannot hold discussions with sovereign governments or sovereign government entities in another country without, in the first instance, consultations with our own Ministry of Foreign Affairs and, importantly, getting the authorities of concerned governments. Oho nĩ yugĩte atĩ ndwarĩ ũndũ mũhũthũ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũiguithia thirikari ya bũrũri wa Somalia na kũmatarĩria harĩa mahĩtia maingĩrĩire na magĩtĩkĩra kũhingũra rĩngĩ thoko ya miraa mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku. He engaged candidly with his counterpart, assured him that Kenya did not recognize any breakaway regions of Somalia, and emphasized that this confusion was caused by a governor whose understanding of foreign relations is at best ill-informed. Hau kabere, Ngavana Peter Munya nĩoigĩte atĩ we arona ngucanio terĩ ya kĩũteti. Sisi tunawaomba wafanye kazi yao, na kwa hivyo tunasema wasingishe siasa kwa mambo ya miraa. Ica ikuhĩ, thirikari ya Somalia nĩ ĩretĩkĩririe wonjoria ũcio thiĩ na mbere, ũndũ ũrĩa ũgathĩrĩirio nĩ arĩmi ona onjoria a mũmera ũcio. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjiku.